Kuura gwa thitima utuku wa ira kuratigire Akenya aingĩ marĩ ndumainĩ na mawĩra maingĩ kũrũgama icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri, ũndũ ũrĩa ũrarehire kĩgagayo na kũrũgama kwa mĩhang'o kĩharo-inĩ kĩnene kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta International Airport. Na kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, onjoria arĩa mabataraga hinya wa thitima mawĩra-inĩ mao matigĩtwo magĩtara hathara nene thutha wa mĩhang'o yao yothe kũrũgama. Kaunti-inĩ ya Mombasa, onjoria sekta-inĩ ya jua kali nĩo marĩte thĩna mũnene makiuga mĩhang'o yao nĩ ĩrarũgamire amu wĩra wao ũbataraga thitima harĩ gũcinĩrĩra, na oho arĩa macinagĩrĩra ngari onao magĩtigwo matarĩ na ũndũ wa gwĩka. Masaa hii hizi gari mbili I was waiting for 110,000 hizi nikipiga rangi, alafu hii ya kutoa stud is 17,000. So is almost 150,000 I've lost. And then niko na vijana kama 6 ambao wanafanya kazi. Shughuli zetu za rangi hapa zimesimama kutokea jana jioni, tulikuwa na client wawili. Na hiyo serikali leo umetumiza tumeenda hasara yenye sijaenda maishani mwangu. Nao andũ arĩa mendagia indo irathũka na ihenya na ibataraga kũigwo friji nĩguo itigathũke ta iria, onjoria ya marauga wĩra wao nĩ ũrahutirio na njĩra nene kuona na iganda cia iria gũtirĩ mĩhang'o mĩingĩ mangĩratwarithirie na mbere. Kuna haba imehusa maziwa, imehusa electric system, sasa kila kitu electric imehusa, sasa imeleta wanataka tasti. Sasa bila stima sasa imesaidia nini? Onjoria mikawa mwena wa Eldoret matirari na weki otiga kwĩra aruti wa wĩra mainũke na marahinga mikawa amu matingĩrarutĩire wĩra ndumainĩ, ũndũ ũrĩa matigĩte magĩtara hathara nene kuona irio iria magũraga irĩ nyingĩ na gũciga barafu-inĩ no mateire nĩ gũthũka. Samosa zililala, unaona vitu mingi huko ndani ililala. Lakini sasa watu wa Kenya Power inafaa washughulikie maneno, unaona? Hata salary ya kulipa workers tulikosa. So tulikosa mambo mingi sana. Na kuo kaunti-inĩ ya Laikipia ona thengia wa andũ kũrara ndumainĩ na thitima ciacoka mathaa-inĩ ma rũcinĩ icokire kũũra rĩngĩ mwena ũyũ na gũtiga andũ matarĩ na wĩra wa kũruta ta salon. Tũkire wĩra kĩndũ 7 citigire andũ me dryer-inĩ arĩa angĩ me massage matarĩkĩte wageni wakitengenezwa kucha hizo gels acrylics. Ndimo affected muno ni thitima from yesterday ndari na ngodari jeke finishing show hikiwa urare wa umuthi na riu kiri ona andu amwe ona matinekera nguo imwe ni undu wa blackout yorokire from yesterday. Na no ithuĩ tũrathũkũma ona tuĩrĩ kwa kwari thitima ta kũruta igoti. Na kũrũmĩrĩra hathara ĩno, Akenya nĩ mokĩrĩire kambuni ya Kenya Power gũkũ amwe a atongoria makiuga kambuni ĩno ĩbatiĩ gũkua mũrigo na kũrĩha hathara ĩrĩa yothe ĩraumanire na kũũra gwa thitima ici. Ingefaa watueleze mapema alafu tujipange mambo ya biashara na kufanya mambo ya generator. Wale wameajiriwa na wenye wamehusika na hii damage ambaye imeleta damage kwa Kenya. Hata kuna vitu viko kwa fridges simeharibika, watu wa KBLC watalipa. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Senator wa Nandi Samson Cherargei nĩorĩtie nĩkĩ generator itanakorwo ikĩhũthĩka kũndũ ta kĩharo-inĩ kĩa ndege kana mathibitarĩ nĩguo kũgirĩrĩria hathara. Akiuga bũrũri wa Kenya ũbatiĩ gũkorwo na mĩbango mĩkinyanĩru ya gũtangĩkĩra thĩna ta ũyũ ũngiumĩra. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.